Twagithania ngeithi cia wendo wa Mwathani guku mitambo-ini ya nikio kiigaga. Twageithia eroreri na athikiriria. Athuri na atumia na anake na airitu na ciana iria nyinyi ni mwageithika. Ithu tutire na uru twina thayo wa Kristo ni atwikite wega ni atwarahurire o wega. Undu uria ungenagia ni ati kuri matanokira mokamakia ndanetikira mokire na muratigana oro wega no irakorwo nio ndeka yaku ya muthia kana muthia yaku ya muico kuonana nao ndece marahuruka na ni kuri undu ungi naguo riu ningi uria umakagia muno ni kuri mundu ni hindi arahurirwo gathimu mami ni ahuruka yes ni uranyita na we na ni kuri mundu wokira akore njera ni kuri mundu wathi judgment umuthi niguo athi atwirwo maisha na wewe muohore ngoro na mwiri na meciria yes na nikio ona maandiko ni mauga ni wega guthia kurora andu acio ni wega kumahoyagira cionje na ithuana na itumumu atumia ndigwa na ciana cia ndigwa ari othe me korokoro na ari othe me mathibitari ari othe me na maruo ma mithemba yothe athuri na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge atumia ari aritu na ari matari aritu niguo tondu othe othe kwira gwatehera gwatiriri mahana mugunda na mwene uranyita wega kuririkanaga andu acio tondu tikuga ati ona we hari undu wikite wa bata nigetha ukorwo wiho kiho kia muoyo gutiri kiega ta kiho kia muoyo na sometimes ni ukora ringi tura complain muno ni rwatuma thina peti urire wa huna rucini urokira hau ugage ati thina waku ni iria thina waku ni tigiti waku maha guthi hari urenda guthie ani handu ha ciringi 50 ukiro thi maguru ana kwera gotiri thino tuturaga ni muhitukano ni maina wainire ni kuri roi maitherero mundu ahugio ni yake ni kuri marorete kuo hindi ria we urarira no ukirira Ngai na ari akuhe kana umite kuria gwa kirima kuhoya ugicomoka na ugithaka kina hau cebaragia no ngiuma gute mwana ucebaragia no ngiuma gute mwana wake tondu ni anogio na ndiga kakadingirera ni aciarire aima gugate ona he fuko kikiugaga atiriri kiuga atiriri nirorekera mwenda waku gicoi mukirumanagia keki hikini wanyu ni kuri angi nao metana mirura moiga gutire mundu tare kwao mundu ahugio ni yake mundu ahugio aigo na gwito dioraganite na ni kuri angi makitie mwaki nja ni hindi riu nywiri kwanyu gwaciarwo kwira ati gakenge ni goka kamugeni gaitu ni goka thino ya mathina mwena uri ungi nakuo ni mwaki wakitio nja ni macakaya ma mundu wao mendete na kene arahurukire kiriro gia gakenge gaciarwo guo karikia kuingira thina ya kihitukanaga na muhumuko wa ungi uraikia thari ndakwira akiuma thina ya mathina ni muhitukano andu ni makihitukane nyenje gutuhugia mwene Ngai witu ni muthingu muno na ni mwihokeku na ni mumandu yes na ndahana mundu wa thi na nikio tuga guku tugathagiriria Ngai yes anu wega guikaraga ukimoganaga tondu maundu maria aneka mama gutiri mundu ungihota ona korwo no mahuthie maundu macio ndaika muico ni kuri hindi kinyaga yaku ya kumenyana ni ma Ngai ucio niwe uguo ni wega kumutambura ni wega kumwihoka anu wega kumenya niwe gutiri ungi na gutikagia niwe wombire iguru na thi na thiku 6 na ya 7 akihuruka na ndahana mundu wa thi na ndagaya na gogoci na mundu uguo Ngai witu arogocwo muno na tumwambaririe tuge ni mwega muthenya umwega atuhe ithui na we mwiroreri tuge twi hamwe ithuothe Ngai arogocwo na tuge amen coka tumucokerie ngatho muno tondu uria mwina support yanyu ni njega muno ni muratu subscribe mugatwandikira messages ni turakena muno ni muratuhurira thimu kuri andu matukuhuragira thimu nginya ukaigwa na wakena kuri mundu ucio arakumiriria uria aramwira kinyirai hau ndirakonire kwa kambuzi keigaga na ndakena muno ni uratuhe cigo cia gutumireria you see undu cio nitumaga mundu igwe ene we ndingi wa kwenda guka rucio
na ukagena kio gia gwika research yes ya maundu nigetha ugerie go perfect maundu maroka kwaria haha na ugerie kumenjera tondu tugaga knowledge is power. Yes, knowledge is power, ni hinya. Yes, na nikio ona muikunu waugite na nigukoretwo ndaria ciugo icio handu fulani wamenya undu menyithio cio ungi. Yes, tondu umenyo ni ndiganiro etigwo riu ndukae guikara na undu ucio ati wi wiki ona waikara naguo wi wiki heru boro nitu nyina aciru nyambere ati andu aria thomu muno, andu aria mari ugi muno, andu aria mari atongu muno mena nginya fedha na dhahabu maihuire tufuri endo niguo me tufuri. in fact ona ugi uria muingi muno ugi itonga na andu aria ogi muno na andu aria atongu muno matire kongo kuria ati kwina dhahabu. Asa andu acio me kaburi-ini na tufuri tonga muingi kaburi-ini tondu riri ni kuri mundu wa mandate to ne Ngai andike ibuku no ndandikire ifuru agiari andike ri ndari ni ndire thome ndari thoma muci wa korugame kare rajita ngena ugi ngeciana ndeirere as per the wisdom and knowledge. Yes, iria yari ibuku-ini riu we wari wandike no ndwandikire na wakuire koguo tu ndi muci wa kora safa tondu mundu ucio ibuku tondu he mundu afutarete kwandika ibuku thome na ndandikire na ni akuire na koguo utonga wothe wake aukuire agitwara kaburi-ini. Koguo kwena ndu afata muno makiria muturire-ini uyu ni wega muno kwira Ngai akohithiririe na akwonie niki giatumire kuria guku thino nigetha ndukana kwi munini kana kwi mukuru ugakua wi empty kuga atiriri wakua tondu ni warikia kuonoria kana ku download kiria giothe bia kirito thino waku na ni warikia wira uge atiriri it is finished. Yes. Niguo seriously ati nginya we no uramwira mwathani riu ni ndarikia wira icio ni ciugo njega muno cia kwambirira no wega kwamba gucana. Yes, gwenda ugeithia andu aya wona warikia kumageithia ri Ngai ni agutuhe ciugo tukwario ndagika 20 kabisa. Eni ekende mageithie erori aitu tafadhali no anikio kiuguri kwaku kwa mutambo anikio keigaga ni ndamugeithia hara hothe mugikorwo muri kama kawaida na wasabahi popote pale mlipo. Kama mpo wengi na wauliza wasalamu alaikum popote pale mlipo. Yes. Kama uko peke yako na kuuliza hujambo. Kama mko pale na babako ama mjobako na kuuliza shikamo. Jibu marhaba. Yoka marhaba. Eni. Yo nejo. So jina langu ni Mtabaji Galacha aliye na tajiriba kubwa kwa Ngoo ya Mswahili. Nashukuru Mola kwa ajili ya kutupa nafasi kuona siku nyingine, siku ambayo hajawahi kuonekana na mtu ama kuishiwa na kitu. Lakini kwa sababu ya Mungu ambaye anafikisha nyakati na majira natuwezesha kuona siku hii mpya, na hivyo basi tuna nafasi na sababu tosha ya kumshukuru kwa ajili ya wema na fadhili zake. Asanteni sana na karibuni kwenye kipindi cha leo. Yes. Tukiendelea na mtangazaji Garacha. Modu ni kiheo. I'll have my voice. Yes. Ora kiu ni kiheo. Automatically kiu ni kiheo. Nigwenda Ngai mathe no ndekitie wiko uria wothe gatumite Ngai andehe thijike. Na by the way ni wega tutanambiria undu wothe nyambe njuge uhoro wa Kongo ya Mswahili. Yes. Kongo ya Mswahili ni ekiraga nyamu twitaga voice over. Yes. Ugikorwo ino urenda gutangathirwo na Githweri na Gikuyu na Githungu. Yes. Actually Kongo ya no uhuthikaga maundu-ini macio mothe. Absolutely. Yes, ndogikorwo ina advert ya anything migunda. Itiguo? Yes. Ni urenda wira waku wanirirwo. Kongo ya no etuhuthagira thiini wa industry no itu. Ano thimu muhuragira.
ndukagiike wi kurio ri ona ungikorwo wi ruraya athiaga akamirecord mukarikanira nake na agagutumira ungikorwo wi no ndu urenda kurecord kana any advert voice over o yothe no Kongoya uhuragira muthweri na Kongoya no MC kabisa mwega muno chini ya maji ona daima haha ndathio kwa MC gongona ria gucangithia mbeca cia cukuru. Yes twatigana haha. Yes I know uko no ndagaragara nguona o agaragara nguona o ya mutokaya uhure mwaki ndikahure mwaki ngije o haria Kasogade tiri undu ungi thiga tafaniko ngona huria gucangithia mbeca cia mwiri turabatara guthi guthoma university. Actually no wega uguo na gekenera gindu akiheo kiu uguo no wega kwari uguo tondu ringi tukiri haha very true na turariria andu aingi otherwise karibu sana Ngai akurathime muno ni undu wa gugukira tene. Thank you sana. Ati we hariria woka mitambo-ini ya nikio kiigaga wamba warugamia maundu maku nigetha uke tondu Ngai ni akohete mundu andu ake akumuthikiriria no na mundu ria waragia ciugo njuru very true na mundu ria mwaganu ono makamono no ahetwo andu ake andu muthikagiriria na ndungibure mundu ucio na kuri maguthikiriria mamurume mamwagithie mamucimbithie the mamwagithie kiene. That's it na kwero mokeni na maundu macio araria. That's it na kuri wana maina kando ti maina ni ndemethio ni atiriri hede na riboro ariri akiuga atiriri ni mwe guthi uketo koguo mikira-ini ri ni wonaga andu marigiciria handu ukona ni kuja marahunjia umwe ni murigiciria bodo no ngitimurigicirie muno ogenake ena andu aingi tingitwo ni kindu andu atano no the marahunjia uhoro wa mwathani no the batigiciro batirathikiririo ndu matithikagiririo othe na marahunjia kindu marahunjia Kristo wote so ni muhitukano ni muhitukano uguo Ngai akurathime karibu sana. Thank you sana na ndoka na njiko hedi ciothe ndoka thino mitambo ino Ngai ni akorwo tuhete undu nigetha tukatwarie na andũ matuthikagiriria na matirораgira tutigagirira ati maundu macio mari thino muturura waku matari mariiga tugatigirira ati nikiiga no rucio korwo kiri mwega muno makiria nigetha ugitua matua maku no gitura muturiri uyu ukaga gutura muturire ignorant ugatura muturire wina umenyo nigetha ugacenjia muonere waku wa maundu ugacenjia mwikire waku wa maundu no ugacenjia judgment yaku ya maundu niko tukaga haha nigetha kiria Ngai akorwo ekirite thiini witu ri tugoka tukomereria kana tukariria ngoro yo ritwo ni hinya tukariria mundu ucio ukinyete gatura karia getagwo Kabezo wari gatuika ni gakorwo ni hinya ngindamya uru cio wega na mundu ucio kagea na horogwa mwiciririe na muonere mweru wa maundu. Yes ndikio tuoka haha tiagite undu Ngai ekirite thiini witu amuthi omuthi bwana Kambuzi. Yes gwiciria ni tuoka tukiarangagia maundu moka ma tuhahura thiini wa ngoro citu tondu orucini uingiraga mitambo-ini wa nenda icio kinyiriria ukamba kuhauka wasemena maundu magakuhaura kona mundu muratiganite ira mundu ucio ndari ho na kindu kiria gikoragwo ge very painful ni kumenya ati mundu ucio wakora akiaria uhoro wake ri ti ngari ya mugutha ti mundu urari murwaru ati ni harani na ka preparation mental preparation ndi maita maingi mundu akithi thibitari-ini andu ni makoragwo makiharĩria mundu ucio no ahone mundu ucio no wage kuhona so mentally and spiritually we are somehow prepared at anything can happen. Yes no mundu munatikanite na keira wacoka mundu ucio ati ni kuyuraga eyuraga it is it hits you hard ni undu tumaga ngoro yaku iname ni undu tumaga ngoro yaku iname muno wamenya mundu ucio ri mundu agakinya kuita kana kunywa dawa kana kwigera ngero akeruta muoyo thina ukoragwo ngoro thina ukoragwo ngoro tondu mundu ucio ni maundu maingi muno atitikaniti actually ni kwaga tuge gukena
nĩ kwaga tu kwenda, nĩ kwaga tu kwĩtĩkĩra, nĩkĩo gĩtũmaga maita maingĩ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũhĩtĩrie nĩ mũciari, kana he maũndũ aragerera personally wika, kana harĩ ũndũ wekirwo, kana he gĩkundi aingĩrĩrio atarĩ wakĩo. That's it. Gĩtiguo gĩkundi aingĩrĩrio tondũ ndũrĩ mararĩkurutwo, ũgathiĩ handũ wĩcirĩtie wathiĩ gũcaria gĩthomo kana gũcaria ũgĩ, no ũgekora wekotwo maũndũ, wekora handũ ũterĩgagĩrĩra. Mũndũ ũcio erora ũguo akarigwo nĩkĩ angĩkorwo agĩka thĩ ĩno, ekwĩra andũ atĩa, gwĩra andũ atĩ tikabata gĩkuĩte. Mũndũ ũcio akona wega nĩarute muoyo. Actually ona ũgakoraga rĩngĩ nona ona thĩinĩ wa andũ arĩa meũragaga mũno, kĩrĩa gĩtũmaga ndakare mũno niĩ hakwa rĩ, nĩ rika rĩrĩ inyinyi. Imagine ũgakora nĩ mũndũ very young, ndarĩ na family, mũndũ ũcio akua ota thaa mũthoni wa manoa ũyũ wa Nderira, ndũrĩ ndarĩ mbegũ atigire. By the way, Samson mũndũ ndekĩndwo atigire, ndarĩ mbegũ atigire. Mũndũ ũcio ahũrirwo mũhuna gũkũ thutha, ũcio ndarĩ mũtigaire, arĩ mumuoneire. Nĩ mumuo, nĩ mumuoneire. Ũgakora nĩ mwanake mũnini weyũraga. Na no nyende to specialize na rĩrĩ, na ũgakoraga kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũcio eyũrage rĩ, rĩngĩ tuge rĩngĩ he handũ nĩ athire akĩnyitana na company ĩtarĩ njega, ĩkĩmũrikuruti maũndũ matagĩrĩire, na ona tiga company ĩtarĩ njega, ũgakora rĩngĩ acemanirie na andũ moĩ ũhoro ũyũ mwega, no nĩ hinga, nĩ ngari ikehumba rũa rwa njũĩ, na ũranyita no ti andũ ega. Mũndũ ũcio arĩkia kũmenya gĩko kĩrĩa ekirwo kana harĩa aingĩrire, ũgakoraga ũndũ ũcio wamũgia mĩaka 5, nĩ ngwĩyũraga, nĩ kwĩyũraga. No ũngĩigua mũndũ watisha kuga nĩwe kwĩyũraga rĩa mbere, rĩa kerĩ ndakũra no akeyũraga. Finally ona tiwe ũkoragwo akiuga, it is a spirit ĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũtindĩkĩrĩria, no amũtindĩkĩrĩria nĩkĩ? Aramwĩra atĩ aca ndũngĩka ũguo, ndũbatarĩte gwĩka ũguo, nĩ ũrahĩtĩirio mũno, barabara maũndũ macio makaharũka thĩinĩ wa ngoro yake na meciria make. Mũndũ ũcio finally agathiĩ akeyũraga. He mwanake mũrata wakwa wakinĩ wakwa, mwanake ũcio natuarĩ kahĩ gake ka mũmwe kũrĩ ithe na nyina, no mwanake ũcio nakinya andũ twakĩũranirwo rĩu mũndũ agĩthiĩ maũndũ-inĩ make. I remember there was a good guy and I'm sorry, mwanake ũcio reke ngwĩre mbuzi tondũ niĩ ndiarĩ nguo nyingĩ, na nĩ ngwĩra maũndũ ma ũreri witũ wa tene nĩ twakorwo na mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ, nginya nguo, kuona nguo nĩ kwarĩ o karũgano. Kwa tũgĩthiĩ handũ mji wa furaha, rĩko nĩ ha mji wa furaha Thika Road rĩ, ndiarĩ nguo, kandi nĩ yaheaga tũkuo twayo, na ndoka ngamĩhũrĩra ngamĩcokeria, ndiarĩ na nguo cingĩthiĩ handũ for the first time kwa Nairobi ndokĩra hau Kasarani. No mara kacio kĩgimara nĩ akĩhikania na ithe ndarĩ kahĩ kangĩ, kau nĩko kahĩ gake ka mũmwe, na tũtũ twĩrĩ nyina kũrĩa twakua gĩkuũ kĩarĩ mysterious. No mwanake ũcio akinyira handũ akĩagĩra bata, akĩagĩra kĩene, niĩ ndiũĩ maũndũ marĩkũ mwanake ũcio ageragira, I don't know. Na nĩ mwanake ũtarĩ kĩndũ ithe atamũhete nginya ngari, namũgũrithia pick up ya kũrutaga wĩra ũkuaga mĩrigo. So nĩ mwanake tondũ ndarĩ kĩndũ mũndũ ngerethera, tondũ ciana ciake tu nĩ hikire, ciana ciake tu nĩ cihikire, na koguo cikwa athuri ao, koguo nĩwe tu na kahĩ gaka, na mũtumia yake ndarĩ, mũtumia yake nĩ ahurũka. So nĩ ithe na kahĩ gaka. Mwanake ũcio okire ũtukũ agĩthiĩ akĩikia ndobori. Eikia ndobori rĩ, niĩ ndi maũndũ mangĩ mekĩkaga atĩa, agĩkora gĩkĩrũtuku kĩmũtĩ kĩa gwĩte ndobori ĩyo, wau nĩ neighbor wa mwanake wa itũra, gĩkĩmũnyitĩrĩra, koguo ndakinyire kũrĩa maĩ-inĩ. Nĩguo akorire ndobori ĩhingũre, tondũ gĩkĩikia no hinge, wĩikia no thiĩ wathiĩ gũkua. Acokire akĩrutwo ndobori ĩyo, na akĩarangĩrio, agĩkwo some guidance and counseling, na reke ngwĩre akomana mokehana mwanake tacoka sawa, no ũtukũ okĩrire agĩthiĩ kiugũ kĩa mbũri, akĩhora mbũri kamũkwa, agĩthiĩ kamũkorobia kena hau itũra kanyitu, agĩthiĩ agĩcuria. Kĩroko mũndũ mũrarĩirie rĩ, na mũratigĩrĩra mwanake ũcio nĩ acoka back to normal rĩ, mwanake ũcio mũkora aitĩte kamũkorobia-inĩ karĩkũ,
kamrokofia kau karega ucio ari wa mundu wa keri kuita kamrokofia-ini oro kau andu a the same family makicoka makigweta wa kioi mukorofia ucio no nginya otemwo no nginya munywo tondu ucio mukorofia rwa ndaimano ucio mwanake ni mundu wari determined kwiyuraga ati na mwatinda mwanduta iri mariri I have to commit suicide kuma hindi o mwanake ucio akua ithe arugire kiongo obvious nduginyo muthi uyu tondu ndirari gicagi ndiracamania na muthuri ucio tu athiagerete rutere-ini akiarageria muthuri tari handu muthuri ngai ahete very sad Pwede kuja mwanake ucio hari eriraga ate waheana ga story kau ndarikana na kuu gwitu ri he family ho na ni family citukuhiriirie ithui bari ya Kamburi na kuo kwari o kahiri kamwe na kuo gwakina iritu o tatano na kwao ri ithe ri ni athurire mathomithagia ciana ati gutiri mundu utenyitiriire yes chane no mani o hindi no ya rikia wira wa undagitari nugo thomagirwo miaka miingi ma uruga ati na ni jana yari njugi muno ya ndurire ndaturirwo ni kandeo ndaturirwo reke ngwire athire kiita after completion ya mathomo I think eka ndegi nayo waturaga huraga mutumia wake muno na njira nene oka bara iriwe kirigo muthuri ucio agithia kiona handu kawira kega ona kawira kega ri agithia kihikania no ahikirie mururiri riu ahikania ri ni akigeraga gwake mucii kindu kia mbere akinya kwamba kuhura mama ngudi tahana tarikirie kire atarikirie kire nake ri aciarite ihita icio riu ni mana ni marakura ni maragimara no marakiona nyina uria kirumagio ati na ni family ria riri nuna mamundu maria manenehaga riu kuhengerekana nau nuna mamundu maria maiganaga faulu Fauro security muthuri murata witu muno kana Mr John Jagi yes ati aragukunika kiruhi uguo kana wa mbugu riu kiu kire kiiganaga wa mbugu kihingata kiiganaga wa mbugu yes riu okaga riu ni magimarire na marikia cukuru angi magituika matereba angi magituika manamba riu ni matuika andu anene riu no mainuka o kwa nyina tondu makirwo tunyumboa o hau riu thuri ndigiokaga yathi anyue goka ndirakuria atiriri ici nicio irio cikurugitwo guku ukaha mami makofi hindo matigikarite kadaini-ini athire kidimwe kugutha nyina kwanyitirwo riera-ini uguo na guoko gukinyitithio hau uhurite mami miaka iria yothe tuturite kuma twi ciana no kuma umuthi tukamugutha ringi agitwo kugambagamba ati kethire cia ikurukire ni uracokerio uguo agithi kuruta guoko akirwo gutingiuma hau baba ingiuma hau ni turuirwo wega ni mami no ndukamugutha ringi ndira gukura atiriri aringire nyina ngudi akiharagana o hau mari oho thuri o yaringirwo ni ciana icirage atiriri naomba tu mundisamehe tumetoka na nyinyi mbali oi aringirwo akiringwo niwe thutha mutheri thutha wa miaka 5 jana yo ni kwita yaitire riu ino yanyitire ithe guoko tondu kiundu kira no kia murume riu ni muciari ndakuga atiriri maundu maingi ma kwiyuraga ri ni maumagana na haria mucii yes wakoraga hena karoho ga gwathiriria hena karoho karakurumirira oni ranyitai tondu ni thina uriku ngituma wiyurage ni thina uriku ngiklarify uge ati ndeyuraga ni thina ni ndigocira kuri undu ona umwe ni kuri andu nona kono kwiyuragwo nona andu ramejera magoragire tene magocira yoroku na cia andu semagaraga mundu mahana ati ore nikiwe na mundu akoima ni urakora mundu ungiohetwo maisha imagine no kini kigenyo igirirwo
nĩ tũmaũndũ twa kumana na harĩa na nĩ wega njiguire wario ũhoro wa ũrĩa tũkwaragia tũgĩũka ũhoro wa this is the day that the Lord has made. Yes. No, sometimes nĩ wega ũkageragia gwĩkũra maũndũ-inĩ macio mana kũu ũreyũraga nĩki ũngiũrio no ũheane gĩtũmi kĩiganu ona korwo roho ũcio nĩ ũragũthingata mũno rĩ weyũraga nĩki wĩ mwanake mũnini wĩ mũirĩtu mũnini kĩrathimo gĩaku ndũĩ nĩ kĩrĩkũ ngwĩciria ndĩ mbuzi he kĩndũ tũraragia mũthenya ũngĩ na nĩ wega andũ mathikagĩrĩria mũici twarangagia tũrĩga atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa andũ mũthemba ta tũrĩga ũhoro wa natural man day ndahotaga kũreceive maũndũ ma the spirit tondũ maricanagwo spiritually na mũndũ ũcio ndena faculty kana ndena kĩndũ thĩinĩ wake kĩngĩhota kũreceive maũndũ spiritual koguo probably mũndũ ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũkũraga na agathoma ati in his mind or in her mind ageciria ati one day I'll come to commit suicide. No so commit suicide nĩkĩ ũrĩ ũkora mũkĩkũringa rĩu ikũgũthaka rĩu rĩmwe tu tondũ no overcrowd your mind and your heart with so much na ndũrĩ mũndũ wa gũitũrũrĩra na ndũrĩ mũndũ wa kwĩra. In fact wekinya nĩ kwĩita ũkorwo wambĩte nginya kũmena Ngai gũtĩ mũndũ wĩitaga endete Ngai ũkorwo wambĩte kũnyarara Ngai no kona God is a liar. Why would God allow me to go through this? Yes unaniambia God is alive. Why would God allow me to come to this far? Ekudehete to this far asoke along the way adiganerie. Nĩ ũranyita koguo mũndũ akĩoka nĩ gũtuĩka atĩ nĩ kwĩruta muoyo akoragwo thĩinĩ wa gakĩnji gake mwene gagatũra gake ka meciria ageciria akagansa ambagia kuona mũndũ mũmene ukamba kamenwo nĩ Ngai ukambĩrwo ũcoka nje kuona tũtendetwo nĩ andũ nginya na mũtũrutithanagia nao. It's like they are noticing nĩ tana maramenya kĩrĩa kĩragũthĩnia but they are not concerned. But you tondũ kĩrwa kĩmera but mũndũ aonaga ta moĩ no gũtirĩ mũndũ reka atĩa rorobenia nawe ugakinya andũ kona rĩu nginya andũ wanyu gũtite kũrĩ mũndũ kwendete and probably they don't know what you're going through. Ugacoka mwenye ukambĩrĩria kwanje kwĩmena we mwene ukaga bata wa gũtũra nekoro i demonic iko a spirit nekũringaga rĩu ikwĩra yakamũkanda enda jiwe haisau kakwaragĩria ũguo no na mũthenya ũrĩa Saitani make sure atĩ nĩ wathiĩ weitano wakua atigagwo harĩa gĩtheka akorĩa atĩ wakua kĩ mũnini no rakirie gũtuĩka ndagĩtarĩ wakua kĩ mũnini no Saitani enda kũnina your destiny enda kũ make sure atĩ you will never get to where God ordained you to be. Enda kũ make sure atĩ in this life, in this cosmos, in this world hautawahi kuwa kile ambacho Mungu alipanga ukue. Kile kĩandĩkĩtwo thĩinĩ waku to Saitani kĩriekaga every day he is fighting your destiny. Of course. Na wĩra wake nĩ ũyũ to come and steal, to come and kill and to come and destroy. So Saitani amekaga sure atĩ nĩ achieve maũndũ macio matatũ. So ũgakũiye na Saitani wĩya meciria obvious tondũ amenyaga atĩrĩrĩ agĩnyita meciria maku ũguo mateka nĩ amenyaga nĩ ahota control every other part of your body tondũ meciria maku nĩ metagwo CNS Central Nervous System. Central Nervous System nĩ harĩa command ciothe ciumaga hau. Meciria maku makwĩraga nĩ hĩndĩ ya kũrĩa nĩ hĩndĩ ya gũkoma nĩ hĩndĩ ya walk nĩ makwĩraga kila kitu. Koguo nĩ amenyaga if I get hold of the mind now nimepata hold ya nini the whole of the other body. Mũndũ ũcio rĩu akamenya under control of a certain evil spirit. No hĩndĩ aka complete mission yake no ũkweherera a make sure atĩ nĩwathira hĩndĩ ĩrĩa Saitani akwĩra thiĩ buje nyũmba ĩyo ũiye hĩndĩ ũrang'ang'ana akorwo gũteithĩrĩria ng'ang'ana biũ hĩndĩ ĩrĩa harĩ ũka mob kana hoke borithi
we nĩ worathagwo, we nĩwe ũragagwo Saitani akorwo arũgamĩte harĩa koka ndoragĩri waku wake wĩ mũnini, na nĩguo mwanake mũthaka, nĩguo ũrĩ na future nene, na nĩguo ngĩra kũbangire maũndũ maingĩ, but because nĩwekora in such a situation, ũgakora atĩ tondũ manyitirwo mateka, Jane wetagwo Saitani, the accuser of the brethren, the liar and the father of lies, uroturi henanĩtie from the beginning, amekashwo atĩ nĩ accomplish mission yake. Weka nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩhitha kana gũtua Kristo wa Ngai rĩũrĩro rĩake na irahĩro rĩake rĩo kwĩhitha rungu rwa mathagu make. Na no nyongerere njuge atĩrĩrĩ, he handũ wauga atĩrĩ na nĩ hega mũno, ũkoraga we ũreciria ndonyu nĩ moĩ situation ĩyo ũragerera no matiũĩ, ũkoraga wĩciragia arata aku nĩ moĩ no matiũĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gwĩtĩkia kana ũrege, and this is obvious, tamba ũriganĩrwo atĩrĩrĩ, andũ acio na matoĩ-rĩ kana nĩ mamenyerĩ matingĩgũteithia. Yes, macio nĩ mathĩna maku, wagĩrĩirwo nĩ gũfight namo, tondũ tarĩu we wathi kwĩyũraga ũreciria nĩ njũĩ na nĩ ndĩreciria nĩwe mathĩna marĩa ndĩragerera, tondũ no ngorwo ndĩna makwa no makoo me mahiũ gũkĩra maku we wathi kwĩyũraga na niĩ ndirathi kwĩyũraga. Nĩũranyita? Na no nyende bado twarĩrĩrie ũhoro wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩyũragaga na nĩ kũrĩ mũndũ ũragagwo. Yes, kũrĩ mũndũ wonaga oya kahiũ agatheca mũndũ ka ngoro na akamũraga, na akamũraga. Maũndũ macio mothe makoragwo me demonic. Nĩ demonic. Gũtirĩ mũndũ in his full conscience, yes, mũndũ wĩna hakiri ciake ithano, gũtirĩ mũndũ ũngĩoya kahiũ akũthece. Umenya mũndũ ũcio under influence of something else, under influence of something else, either a certain drug or an evil spirit. Yes. Na umenye even drugs, they're not godly. Either demonic or godly, and there's nothing godly that can harm you. Nor anything demonic, be it drug, be it bad character, bad friends, bad influence, addiction. Maũndũ macio mothe makorwo me evil spirits. Nĩ roho mũũru wa kũraga. Na horo witũ mbuzi wĩ haha, twenda kuonia andũ atĩrĩrĩ, na nĩ wega ũthome maandĩko hau maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 139 mũhari wa 14. Thaburi 139 mũhari wa 14. Psalms 139 and verse 14. Thaburi 139. Yes. Tũndaga maũndũ matũraria tũkĩmaria mũthikĩrĩria mũrori witũ tũtigĩrĩra atĩ maũndũ matũramaria based on the word of God, based on the logos of God. 139 cigana? Mwari 14. 14. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũgoca tondũ nĩ ũnyũmbĩte na njĩra ya kũmakania na ya kũgegania. Ũrĩa wothe wĩkaga nĩ wa kũgegania mũno. Niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo na ngoro yakwa yothe. Agĩthũngũ ikauga atĩrĩrĩ, I will praise thee. I will praise thee. Yes, for I am fearfully and wonderfully made. Yes. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. Ciugo icio cia ibuku rĩa Ngai mũndũ gũtũka mbuzi ciatũraga mũno atĩrĩrĩ, atĩ we Mwathani ngũkũgoca tondũ nĩ ũnyũmbĩte na mũmbĩre wa kũgegania. Wakorwo nĩ harĩ ũndũ mũndũ abatarĩte hĩndĩ ciothe kwaragĩria ngoro yake every na kwĩraga o mũthenya nĩ atĩ I am fearfully and wonderfully made. Na ndũkaneringithanie nocio mũrigainie tondũ ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene mũno makĩria. Ũhoro wa andũ gwĩcokagia na kwĩona katakinyanĩirie ikĩro na kuona katagĩrĩire. Ũndũ nĩ ũthĩnĩtie ngoro nyingĩ mũno cia andũ nĩ ũndũ wĩgiĩ kwaga kwĩyenda na kwaga kwĩtĩkĩra
na kuona weka ũtarĩ mwega gũkĩra ũcio ũngĩ. Thĩna ũyũ maita maingĩ nĩ ũrĩaga anake na ũkarĩ ona airĩtu. Mũndũ akira akerora gĩcicio-inĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũikarĩte ũtarĩ wahika, kana ndĩ mũndũ ũtũraga na ndarĩ erwo nĩ mũndũ I love you. Nĩ kũrĩ mũndũ ũikaraga ndarĩ mũndũ mũragia, ndarĩ mũndũ ũmwĩraga nĩ ngwendete. Mũirĩtu ũcio aikinya handũ ambĩrĩrie kuona like ena flaws, ena some shortcomings, akona katakinyanĩire, mũndũ ũcio nathiaga gĩcicio-inĩ akerora, akanjia kwĩyũria ciũria we mwene agĩcokagĩria. Rĩngĩ erora akona rĩngĩ iniũrũ rĩake itihana rĩa kairĩtu ng'ania, hihi no ũkorwo magakũnyenda tondũ wa iniũrũ rĩrĩ rĩakwa, hihi no ũkorwo magakũnyenda tondũ ndirĩ mũthaka, hihi no ũkorwo magakũnjũria tondũ hihi the figure kana body yakwa ti njega ta ĩrĩa hihi kĩendagwo. Tondũ kũrĩ mũirĩtu mũceraga nake, airĩtu maceraga marĩ erĩ, no konaga hĩndĩ ciothe na mũtwaranĩte, mũrata waku nowe wĩragwo no ũgeithagio, no waragĩrio to some extent. Ũngĩharũkwo nĩ demon ĩyo ona ũgĩkĩũraga ũyũ, ũkonaga atĩrĩrĩ ndigũcoka gũthiĩ nawe tondũ hihi probably tũthiĩte nawe rĩ nĩ ũngunĩkaga na njĩra nene mũno. Nĩ ũrangunĩka na njĩra nene. Maũmbĩre maku nĩ mahũthũ mũno. Maũmbĩre makwa nĩ mahũtha mũno, no ndũngĩkĩruta Ngai mahĩtia. Ndũngĩruta Ngai mahĩtia by the way. Every time hĩndĩ ciothe mũthikĩrĩria wakwa wĩrage, it doesn't matter how you look. One thing I know nĩ atĩrĩrĩ, Ngai atũmbire na mũmbĩre wa magegania, na ndũndi akĩariga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ ũguo na ngoro yakwa yothe atĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ makũgegania, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ makĩgeganio. Aerora akona ũrĩa Ngai amũmbĩte, akona arĩ mũndũ wa magegania. Nĩ wega mũno hĩndĩ ciothe werorwo nawe ũkaga kwĩona ta arĩ mũndũ mũhũthũ ko takinyanĩirie ikĩro, ambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ you are fearfully and wonderfully made. Na ũguo ũhana you are important. Yes. Ũguo ũhana we wa bata. Ndũkanyarĩgithe na mũndũ ũkarikanaga atĩ Ngai ugire atĩrĩrĩ let us make a man in our own image and likeness. Werorwo ũkera atĩrĩrĩ I am wonderfully and fearfully made, I look like God. I look like my creator. I look like my source. All right? Nĩweka ũguo rĩ, waikarĩte hingo ciothe ũkĩraga ũguo nĩ ũkwambĩrĩria nginya kwĩenda. Nĩ ũkwambĩrĩria nginya kwĩenda. No akwĩrire atĩ anake mendaga mũirĩtu ũrĩa na figa njega. Do you know there are those who love that figure that you have? Niũĩ nĩ kũrĩ mũcemo wa kuuga atĩ mũndũ mũka mũthaka nĩ magambo. Mũndũ mũka mwerũ nĩ magambo. Na mũka mũthaka agera hetũkagĩra thome wangĩa. Nĩguo nĩ kwĩna andũ ona mahikagia, nĩ wega kwĩraga atĩ nĩ kũrĩ mũndũ hikagia mũtumia mũthaka agatũraga hana mũtĩ wa maembe ũhandĩtwo barabara-inĩ handũ hahĩtũkĩra ihi. Yohana atĩ o kĩhĩkia hĩtũka nĩ kĩrenda gũtua ituĩra rĩrĩkũ. Thikũ icio na andũ arũme methaga njongi. By the way, sometimes kũringana na mũndũ, kũringana na mũrorere wa mũndũ. And the beauty is in the eyes of the beholder. Atĩ ũthaka nĩ wega mũno kwĩraga atĩrĩrĩ, tia kwĩyonaga atĩ kang'ania mũthaka gũgũkĩra. Let me tell you, mũthũngũ ĩkaga atĩrĩrĩ, the beauty is in the eyes of the beholder. Yes. Atĩ ũthaka ũkoragwo ũrĩ maitho-inĩ ma ũrĩa ũrarora. Ũrĩa ũrarora nĩ wonaga kĩndũ gĩthaka. Tondũ niĩ no ngũrore ndigwo nĩkĩ, no ndore wa mwoni waku ndigwo nĩkĩ wonete. Nĩ njĩra wahĩtĩti no wĩ mwonagwo kuona ahana mũraika. Ana kĩrĩtu kagetagwo Zuhura daughter of the moon. Wakarora kena pua la upanga, macho ya kikombe, ulimi ya kijivu, meno ya dhahabu. Wakarora kena sura kama Zuhura, yes, binti ya mwezi. No ni ndarora ngarigo muthuri ndikumwenda ni maitho wahingĩtwo kana nĩkĩ tondũ kũng'eng'anĩra kũrĩa barana ti wega. Yes. Naguo rĩu nĩ ũcio nĩ ũthaka wake kũringana na we ũrarora, tondũ we nĩ worona kĩndũ kĩrĩkũ kĩu. Niĩ nani wakwa nĩ mũthaka kũringana ngĩmuona, no kũrĩ mũndũ ũngĩrigwo nĩ kĩ ndonete ho kana nĩ njĩra ndahĩtĩtie. Ndona nginya nĩ mũcari maũragia mũndũ atĩrĩrĩ, kambũri wathiũrũrũka wathiũrũrũka nĩ mũciari ũrakũria wona ũyũ wona ũyũ
na hindi yo arakwira uguo ndarakwira ati arakwira uguo ni tondu wa kumdisapprove intention ni kumdisapprove no ri bene ngingi wena undu komaga toro ni mundu ucio ningi thia kurumairio uguo ukakora makimwira gati kwana ukamonaga egicikoini irio ina timerukaga no kwina mundu arakwira ati wathiruka gikuyu buna miru na nduguthite nginya Kirinyaga ndukunyite nginya Kirinyaga wathiruka biu gikuyu-ini wona uyu wona uthii kwa nduriri na we hindi yo ma ngoro yaku uhura maita 75 kana rĩngĩ nĩĩtithagia ati nguonaga ngakua nguonaga ngaigua ngoro yakwa ya macakaya magĩbangwo ũguo ngariũka no nĩ ũkoraga rĩngĩ kũrĩ o njana yonaga nĩ ehĩngĩcire tondũ rĩngĩ mũndũ ũyũ agĩũka arĩ na figa kama ya chupa nĩ wanyita nake agĩũka gĩtagwo kiuno cha nyigu nyigu rĩrĩ nĩ thuraku tondũ na kwanja ĩrĩa nene nĩ ndona wakora mũndũ nake okire akĩrĩania mairio hau thikora kuigo hĩkĩ figa ta kĩa Jane Chora figa ta kĩa Jane kwanja agĩthiĩ ti agĩũka tondũ nake agĩũka nĩ mũkũikara nĩ wanyita ũgakoraga rĩngĩ ũndũ ũrĩa nĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ wa mbere nĩ wagĩrĩirwo kũmenya we nĩwe mũthaka thĩinĩ wa thĩ wa kerĩ tia kwĩmena ũremena nĩkĩ atĩ tondũ ũyũ wa gakuo kamwe atĩ tondũ we ndũthiaga saruni ũthiaga Kĩnyũthi na nĩ kwaga otherwise atĩ tondũ mũhiki ũyũ mũikaraga nake ena nguo 20 nayo wĩna kamwe tiga ũguo ũkamĩkaga cio ndũnekĩra yake ũkahũra gĩeo ũkamĩanĩka ikoma na ona akwĩra ndwĩkĩraga ũkamwĩra I'm very much okay and God bless you tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgacicenjania nginya we mwenyewe agakũria kĩũria ndagĩrĩirwo nĩ kwĩmena ona ndagĩka ĩmwe ndagĩrĩirwo nĩ kwĩmena atĩ tondũ ndũrĩ ngari ndũrĩ ũragĩa na handũ haku ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩmena ona ndagĩka ĩmwe kana wena ka defect somehow tondũ nĩwona mũthenya wa indo icio wakinya wa gũka itiraraga kinyĩte ũguo nĩ wega kwĩenda na nĩ wega ũkĩenda ũkamenyaga atĩrĩrĩ mwĩtainwo na ũ nĩ mwĩtainwo na ũyũ tũrauga atĩ this is the day angorwo nĩ anake arĩa marahikania tene rĩ wakoraga rĩrĩ nĩworagio atĩrĩrĩ wĩna mabiũ mũirĩtu nĩ ũrenda kũhikia wĩna mabiũ nĩ ũrenda ũgatindĩkwo nginya ũkona no ũkona atĩ kangũire kĩgeranio rĩu na thaa ici nĩguo ũcokaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩo tene ũtanamba gũthiĩ kũhikania kana gwetha mũtumia nĩworagia baba twahikagia na andũ nĩ mapuzaga kaũndũ kau twahikagia tondũ rĩu thaa ici rĩ nĩguo ũcokaga kũmenya atĩrĩrĩ na tũtiarĩ tũhikia aya nĩ tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩa ĩgĩthirĩte na rĩngĩ nĩ ũrakorwo ona rĩngĩ mũciĩ ũcio ndũnathira wathira rĩngĩ nĩ kaũndũ kanini tu ũranyita so nĩ wega tondũ kũmenana kũu na kũrakarania kũu nĩkuo kũratũma ũkore mũndũ nĩ eyũragire mũndũ nĩ oragire mwenzake mũndũ nĩ oire ciana acitigithũkania na ithe ũgakoraga rĩngĩ mũtumia ararera ciana wiki na mathĩna marĩa twĩ namo thaa ici we nawe nĩ wathiĩ wamba wa struggle nĩ tondũ nĩ ũretigĩra ningĩ gũtoboka mistake-inĩ teno ũrarĩ nayo so nĩ ũndũ rĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kongoya nĩ wega kwĩmenya na kwĩyenda Ngai ndakũmbire ũkoragwo kana ũkeyũraga kana ũkoragana ũrĩa ũtariĩ ũmbĩtwo kĩũmbe kĩa magegania na Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku na Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ angĩkũhe na akinyanĩrie thĩinĩ waku kũringana na ũrĩa ũngĩenda na wage gũga achieve the main purpose iria atũmĩte Ngai akũmbe ũririkanagia ũguo
Ito ndirogera most of the fire iria nyingi muno urehaga na ndore wana reha hoguo ri agi makaria nginya magaita maithori ri ndamathikiriria ni nyonaga thina ukoragwo ngoro thina ukoragwo ngoro gokoraga mundu ni oragire ciana ni oragie na kiuraga ciana mundu we mandu meka magigi ngwenda gukwira uhoro wa a very good inspirational story ni tondu tote guteithia andu mbuzi tondu ona Kristo iri ari gukuthiri aheanaga uhoro na ngerekano aheanaga uhoro na parables na rĩmwe kũndũ kũngĩ Jesũ nĩahũthagĩra metaphors igĩstagwo similes igĩstagwo idioms ahũthagĩra maũndũ mahithe nĩwanyita tondu in that capacity andũ tondu ndakuĩte andũ acio matingĩhotire ku understand maũndũ marĩa Kristo araria nĩkĩanaga ũhoro wa mũhuri wa mbeũ kana uhoro wa prodigal son so then parable kana uhoro wa mundu ugatete mbeca kana mundu wa mburi yake orite arehena uhoro wa uthamaki wa Ngai with parables tondu hidio in that capacity adosi matiere na matiere na faculty ya ku understand maundu macio kwa mahega na ngerekano na koguo umuthi wa mutambo wa nikio kiigaga ri ndenda kumahe uhoro wa a very short but very inspirational story. A story ya muthuri kana murimi na ndagwata murimi thini wa meciria maku wikire Ngai ndagwata murimi mitho wa meciria maku wikire Ngai murimi uyu ni ari na mitungi ino mitungi iri athia gutaha nayo mai ruwi ndagwata hora mitungi hau na wikire nie nawe hatu na the creator the owner or the source na mitungi gana na niyo ithui muthuri uyu ni athia gutaha mai no mitungi no ri mutungi umwe wari very perfect nduri handu wari na ka defect nduri handu waturikite no mutungi ungiri he handu watukite na ni waitaga mai koguo hindi ciothe murimi uyu athi gutaha mai na mitungi no ri abatagia mai mutungi umwe gitingia kana wike nuthu na koguo mutungi uyu perfect ri ukona wakinyia mai uyurite umeja pomoni ugetiagira uyu ungi nwanyita kama you look at me ni darehem mai mayurite toroe wale mai meki menuthu you are not meeting the threshold dukinya ni irikiro we mwanyita dukinya ni irikiro nikyo kinyagia mai menuthu nikyo kinyagia mai megetingia ni tondu we dukinya ni iriki dukinya ni irikiro ndugimare mundu nduthi gwachomerea ona tikabangire mutungi uri niwe watindikirwo ni uhoro ucio muno ukirite we wika kwa hinda ria kindu miaka ta iri no konaga ni mutungi umwega ni uraria sense na ni maberora kona ati it is true ginyagia mai menuthu it is true they na defect it is true I am a disappointment to the farmer need kindu gia tuhu need mundu uratuma effort cia murimi uyu ri ikoro ni effort cia tuhu yani I'm a good for nothing no ndure mundu urera urakirwo gwe wika na gwe ungiri no gwitotora no kawiraga atiri you know you have a defect no ndi mutungi wera atiriri ate murimi ndoi no menye murimi uyu niwe mwene mitungire ta uria Ngai niwe mwene ithui Ngai nioi every shortcoming that we have na atumbire uguo with a purpose riu ri mutungi uyu wakinyira handu ri ni undu wa cover crowd maundu muno thini wa guo ri ugeciria gukora murimi kimurania na kaundu kuretwo gagithenia muno na ndrenda kwararia nawe akimuria njira akimera niiri ndiwe kana ni umenyaga ni God muturiku ndiwe kana ni umenyaga ni ndika thina ndiwe kana ni umenyaga ni ndika wathe
Ndiũ kana nĩ ũmenyaga nginyagia maĩ menuthu rĩu rera mwene mwene ũrĩa mwene mĩtũngi mwene inyuĩ rĩu hathi kwĩra Ngai tiriri Ngai ndiũ kana nĩ ũmenyaga iniũrũ rĩrĩa kwĩrĩtiko rĩikarĩte na shape ĩrĩa yagĩrĩire Ngai ndiũ kana nĩ ũmenyaga ndirĩ wĩra Ngai nĩ ũmenyaga ndirĩ wĩra nĩ ũĩ ciana nĩ ciakwa nĩ iraingatirwo cukuru Ngai ndiũ kana hii nĩ ũĩ magũrũ makwa ti ma sport ta mang'ania yani ũrera ũrĩa ũbanaga ũrĩa ũmbĩte na akũmbire mũndũ wa magega ũgũtwathoma hau ũguo mũtungu ũcio nĩ wathire kũrĩ mũrũmi ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ disappointment mũno kũrĩ we na ngona atĩ wĩra ũrĩa waheire ndiaccomplicaga tondũ nĩ ngoragwo ngĩgũconora mũno tondũ nĩ ndĩraimagine maita marĩa wambataga every day na nginyagia maĩ menuthu all those years mũrĩmi ũcio akĩrora mũtungi ũcio kĩmera nĩ njũĩ akĩmwĩra I know no akĩmwĩra gwĩka ũguo twathiĩ rũĩ tũkĩambata mwena ũyũ ngũkuagĩra tondũ akĩraragia mũtĩ haha agacuria mũtungi ũmwe mwena ũyũ na mũtungi ũmwe mwena ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ngwenda ũkĩroga mwena ũyũ ngũkuagĩra ũke wambatĩte naguo nginya tũkinya mũciĩ no twakinya nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa wona magĩkĩharũrũka o rĩngĩ na mũthuri agĩtahĩrĩra maĩ akĩmomba ciande makĩambata ndararia mũtungi ũkĩrorera kĩrĩa kĩbara akĩrorera makinyia akĩmwĩra atĩrĩrĩ twarĩa mandĩko mega Jeremia mũrũ wa mũndũ nĩkĩ ũkuona nĩkĩ wona akĩmendora mwena ũyũ kwĩna tũmahũa tũruru mũno na tũthaka mũno na akĩmũria atĩrĩ ona mahũa macio nĩ ambirie kũhata kũiganĩra na ngoro yake tanjia kũgĩa na gĩkeno no ndamenyaga nĩkĩ nĩguo mũrĩmi amũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte hande mahũa mwena ũmwe na mwena ũrĩa ndihandĩte nĩ ũrĩ wakĩrwo ũkĩyũria nĩkĩ gĩtũmĩte mwena ũyũ hande mahũa na mwena ũrĩa ndihandĩte handaga mahũa ma tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ niĩ mwene we wanyita we nĩwe mwene we wakwa na nĩ ngũĩ na koguo na handĩte mahũa mwena ũyũ nĩgetha hĩndĩ ciothe nĩ ndamenyire shortcoming yaku nĩ ndamenyire nĩ ũrĩ ka defect no na ningĩ gakua in a positive way to niĩ ndakũmbirie ũguo with a reason na koguo hĩndĩ ĩrĩa othe ũgũita maĩ gũthiĩ ũgĩtaga maĩ njĩra-inĩ gũitagĩria tũhũa tũtũ nĩkĩo twĩ tũthaka ũguo makĩingĩra nyũmba akĩmuonia flower face mwena no akĩona flower face mwena ũrĩa no akĩona harĩa ũguo table room harĩa ka dining ũrĩa tũmahũa tũthaka ũyũ wothe nĩ wĩra waku wa hau hatũrĩku hau ũkuonaga atĩ nĩ defect hau aratũma wone totagĩrĩire hau aratũma wone kotakinyanĩirie ikĩro hau aratũma wone we atĩ ndũmbĩtwo wĩ mũndũ wa magegania hau aratũma wĩmene atĩ tondũ ndũhana ũrĩa ũngĩ ũkona ũrĩa njagĩte kũhanda mahũa mwena ũyũ nĩkĩ ta imagine ko ndahandĩte mahũa mwena na hande mwena ũyũ mahũa marĩa mangĩrĩ momũ tũmatigio na kũmetĩria tũmaĩ tũkũnjĩra mũtungi ũngĩ anyitaga mwaki atĩa mũtungi ũcio no anyitire mwaki mũno mũtungira we ona ũtarĩ mũtũrĩku mũtungira we atagarĩ nĩ wacokire thĩ mũno na ũkĩona atĩrĩ ĩtũndĩrete yagĩrwo kumbe onake oguo ahana nĩ kũrĩ ũndũ wa bata angĩka ena gĩtũmi gĩake koguo tũkwenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ oguo ũhana Ngai akũmbire fearfully and wonderfully made. It doesn't matter whether you have a good shape or figure or not. Oguo ũhana nĩ atĩ wĩ wa bata mbere ya maitho ma Ngai na kwĩna plan ya Ngai ĩrĩa ũngĩenda accomplish thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kiu ũhana nakĩo ũguo nĩguo Ngai kiu nĩkuo Ngai akũhũthagĩra na akũhũthagĩra for his own glory nĩwanyita for his own glory o ta ũrĩa kũrĩ andũ mokĩte kũria Mwathani nĩkĩ gĩtũmĩte mwana wa ciarwo arĩ kĩonje nĩ acereke mahĩtĩtie ikana nĩ mehia gĩkĩte Mwathani akĩmera atĩrĩ ti aciari ake ona ti mwana ũyũ no Ngai amũmbire ahana ũguo for his own glory netha Ngai akegocithia through mwana ũyũ o ta ũguo nawe Ngai aegocithagia kũhĩtũkĩra that defect, you call it defect, that shortcoming, that that defect unaona ukiwa nayo
ngai egocithagia kũhĩtũkĩra hau ũrona nĩ hatuhu, hau ũrona nĩ kahiũ gaku gatuhu gati ũndũ kangĩhota gwĩteithĩria, hau naho ngai egocithagĩria. Wĩyende, wĩĩtĩkĩre, ĩtĩkĩra atĩ we wĩ mũndũ ũmbĩtwo na mũmbĩre wa magegania, and God took time to make you look perfect and look like him. All right, to look like him. Koguo hĩndĩ ciothe wokĩra rũcinĩ ũtanoimagara, ĩraga ngoro yaku, I am fearfully and wonderfully made, and my heart inajua hivyo tu vizuri sana. Ngoro yakwa nĩ ũguo, nĩ njui ũguo na ngoro yakwa yothe atĩ niĩ ũmbĩtwo ndĩ mũndũ wa magegania. Gũtiramakania kana we nĩ gũthuo thuaga, gũtiramakania kana nduonaga, gũtiramakania gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake. No gũikaragia ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, we ũguo ngai akũmbire nĩ fearfully and wonderfully made. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega, tũgũkinyia hau nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Mwathani witũ aromwĩka maũndũ mega. Ũndũ ũrĩa niĩ ingĩhoya mũno nĩ atĩ nĩtũmenyanagĩrĩre, waigua wĩna roho ũrakũgia, hũrĩra mũndũ ũrĩa mũriganĩirie ũngĩkũũmĩrĩria, hũrĩra mwarimũ kongo ya thimũ, tondũ tiga gwĩtĩkĩra kwĩruta mwĩrĩ, tiga gwĩtĩkĩra kũrutana muoyo, tiga kwĩyũraga, tiga kũragana, na kũragana torĩrĩ ũngĩtheca mũndũ na kahiũ, ona kũraga andũ arĩa angĩ ngoro. Nĩ tũtuĩke andũ ega, andũ a kũmenyanĩrĩra, na tondũ mathaa maitũ nĩ makinya nĩgetha tũtigane, Ngai witũ amũrathime mũno. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda na ngũririkanie nĩ namba ya thimũ. Thĩ ũndũ ũngĩ. Very well. Ngĩra twaranĩrie nawe na ndakena tondũ gũtũthikĩrĩria. Just be like that farmer. Be good. These shortcomings we have, they are unique. Shortcomings are unique, like the farmer. We must accept everybody as he is, and he should focus on his goodness. And when we do this, then the scattered pottery will also become valuable from good things. Na back wa thimu ni 0712 045 630. 0712 045 630. Kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Na ngoma ikipigwa sana, mwisho wake haina budi kupasuka. Kufikia hapo, si hatuna budi la tukulikuja jamvi letu kwa siku ya leo. Na kwa niaba ya wote waliochangia pakubwa katika kufanikisha kipindi hiki, mimi nasema amegusa Digos, I love you all and take care. God bless you. Thank you. Salaam alaikum. 0723033684 ni ona pa ya mitambo ya nikio kiigaga. Na Ngai witũ amũrathime mũno.